top Kenyan DJ is no more after a very tragic road accident that has cost the lives of 3 other people who are with him in the vehicle. Na oho Bishop Ben Muthee mena baruthi wa thayo ni matigetwo magicakaya. Muthee has taken to his social media page and shared some very sad news. Ndeto imutigite onake atekwota kuitha kia giake. Agicakaya gikuo gia cũcũ urare ngumo muno. Cũcũ ũroĩkaine muno ta cũcũ wa TikTok kana cũcũ wa Njirũ wa TikTok ni arĩkĩtie kũhurũka, na ni cũcũ wakorirwo agitrend muno when Kiengei was ministering in Gatundu AIPCA. He cũcũ mendanĩte muno nake, na cũcũ ũyũ agicoka kũgĩa ngumo muno mwena wa TikTok ni ũndũ wa gĩthũngũ gĩake, na Kiengei magĩkorwo mena ndũgũ ya mwanya muno. Ona nginya each time rĩrĩa macemania na cũcũ ũyũ ni akoragwo akĩmwĩta harĩa mbere makaria gĩthũngũ, magakenanĩra na gũcanjamũra ona nginya shirika. But sadly kuri muthenya wa ira Kiengei nĩarakorirwo akiumbura ati cũcũ wa TikTok is sadly no more. She has arrested na niamucakaĩte ta mũrata na mũndũ ũrarĩ ta mami wao kũrĩke, tondũ they had a very strong bond, kuria augĩte in this woman he found a mother, na akĩmwendithĩria kũhurũka kwega na gĩkiuga he has lost a friend but it is well, may she rest in eternal peace. Na rĩu kũrĩ a very tragic road accident itigĩte a Kenya matekũhota kuitha maithori mao. Mũtino ũratigire ngari ĩtuangĩkĩte yothe na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa DJ ũroĩkaine ta DJ Softy na 3 of his friends whom were with him in his vehicle. Mbica ĩno ĩgĩtrend muno tondũ this was the vehicle earlier on before the accident, na ũũ nĩguo ngari ĩyo ĩratigirwo ĩhana thutha wa mũtino na ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ aya ana. Na Akenya nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene muno sending out their deepest condolences na magĩcakaya DJ Softy na njĩra nene muno. They were all young men but they are sadly no more. Marohurũka thayo na pole sana to all the families cia anake aya ana.